guthie ndio kurara gwaku. Asante sana. Etago Hekro Mwangi wa Gatia. Eddie, another great Kenyan from Nyeri. Da. He's a weak man. He's a great Kenyan. No, a very weak man. From Murolengo. He's a very, very weak man. He cannot be invited at men's conference. Leke tukona na ringi muiritu yo wamenyorereka. Inuka no kuinuka Kabahuro ni mikora kwaja huru agere. Kuinuka no kuinuka niene ngoje ingorera nyume. Leke tukona na ringi muiritu yo wamenyorereka. Tegona kakanira ine gesiria we dada. Inuka no kuinuka Gakuona gesiria we dada. Adi kuforce. How do you visit a woman at night? First and foremost. Just because you see her in the church. In the church. Yes. Niko kushuka kule Pastor Paul kuri. Kuinuka no kuinuka. Inuka. Kabahuro ni mikora. Niene ngoje. Oje roko burekera ciana ciaku. Ndo nake no igo lake ne kira gitumaga agothieta ku tondu onaga muiritu ageciria ni dada koguo agothieta fellowship. Agothieta fellowship mire kuithia gwo tuku. Tegogenda gukugeithia. Kanitha-ini. Yes. Geciria we dada. Niene ngoje ingorera nyumba. Ora muhingire kwaja. Uri kuregire kuhingura murango. He's crying like a burukenge. Crying like a burukenge. Ate ahingũrĩrwo igurira nyume igurira nyume kwa ahingira na zavi ni roko ya kuiga na zavi na muikia aitha zavi ndia era hekirwo ke uria kwenda na hekirwo ni guthaitha ngwetaga rito ria pastor Paul kuria ku Fikimani no kuinuka tinge arago aku kuinuka no kuinuka ate niene ngoje ingorera nyume ate gwara kanitha-inĩ ngeciria wĩ dada andũ nĩ meciragia maũndũ matarĩ mega yes wone mũndũ kanitha-inĩ wĩciria nĩ dada ate tondũ mũthia kanitha mũna mona rĩngĩ harĩa akĩgũtha pambio ũgeciria nĩ dada yes no ndokaragia pambio harĩa mbere rĩu maũndũ ta maya nĩmo matũmaga ũkamenya ti dada korwo nĩ ambĩte agathiĩ rĩ rĩu nĩ angĩamenyete mũndũ ũtikĩ ti dada and let me tell you things have really happened yes reke nguteithie ngui maũndũ mahapeneire andũ nĩgũkira makiraga reke ngui kwanja ũngĩkaigua atĩ anake mwanake akwĩrage atĩ ararĩ kĩrĩma-inĩ ndararĩ kiumia kĩmwe kĩrĩma-inĩ na nĩ mwanake akwĩra ararĩ kĩrĩma-inĩ yes nĩakwĩra kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ kĩrĩma-inĩ no akũhe ũhoro kĩrĩa gĩtũmaga gĩake atĩa athiĩ kĩrĩma-inĩ kwĩhinga athiĩ akehinge na wĩhingaga kũrĩa na kũnyua na icio nĩ maũndũ ma mwĩrĩ ma hakiri ũkaremwo agira ona we kũkĩrĩma-inĩ ũkaririkanaga ngaro ũrĩa ringithagia rwĩmbo kũrĩa na hĩndĩ ĩyo wĩ ngurunga thĩinĩ yes ambĩria rikiki na ribaina ngwĩre uri raiguĩte njĩra yakwa Ngai-inĩ njeke rĩ let me tell you don't presume yes and you don't assume ati mundu ni dada tondu mundu ni ucemanagia na kani muna kanitha aikarite haria mbere these are animals yes ando ni hatari kwa usalama no ningi no gungiakiri na ndugu ingi agithire kwanja kwa higo murango yuge mwathani uyu niguo nduraga nyendaga yes no riu because he's a weak man araiga hingurirwo aitari ukaingira ukamba kumuria rugite ki yes na no igwa na ndarera handu akena hekiro mambe maruge mambe mahoe yes arona hekiro ni atonya kahinga murango akorona no oramaka ekwa mui na kĩrathi kwa muiki atia athiĩte ũtukũ kwanja titone mũragani aramwĩra ona ngũkĩte gũkũgeithia ũtukũ tondũ mũtũtho makanitha mwarĩ gũka kwa ũtukũ ũmenyete atĩ ũraikaraga kũrĩa ikara ũtuĩrĩtio kamũtuĩrio kamũtuĩrio kamenya nginya ikaraga mburoti ĩrĩa first floor tĩ ngũkĩte gũkũgeithia rĩu wacoka akĩhinga kĩ
murango wahinga murango hitha savi amwe tu we hingurira tu nyume ni njui mundu anjirire ekirire nguo cia muiritu ucio kiumia kigima ni ciakathikĩtio mai-inĩ athiĩte icera athiĩte ũngĩithito ta hekiro ciakaikĩithwo ekĩrĩte agekĩra ĩtagwo crop top crop top ekĩrĩte mĩbutha mũirĩtu ũcio athoka mũtwe a whole week ciakaihithĩtwo na nĩwona nĩ ũrĩa mũndũ ekaga atĩrĩrĩ the guy was on leave. Yes. And I was just a single man. He was on leave. Rĩu ũrĩa mũndũ akĩaga rũtha rĩu agĩthiĩ kũhurũka. Then he decided tondũ he mũirĩtu macemanagia nake gũkũ taũni-rĩ gũkũ mabaza-inĩ na kũrĩa kũngĩ-rĩ athiĩ ĩngĩ atĩa amũcerere and it was the first time. Yes. Mũhiki akamwĩra niko sawa niko home nake nĩ wamenya arũme nĩ ũkĩmoĩ nĩ gũthondeka ranji moragia unaweza you cook something what do you want unapenda nini yes Mwanake ndio cio yes akĩingĩra matatũ anyita yes na agĩthiĩ na akĩrĩrwo harĩa gũcukĩra na akĩonererio buroti na akĩrwo nginya mũrango na akĩingĩra by the way na akora ngathe rugĩte wega mũno yes no igua akĩrwo aigua atĩ wĩnjoke igua kũndũ kũu nĩ kũruge ũrĩa kũra kamũtararĩko kega nĩ arugĩte mũcere exactly ũranunga bicori piwa na gĩcoka agĩkora iratũ ciake hau nja cia madamu hau nja no ngĩkora iratũ cia madamu hau nja ndũĩ ciaku nawe ndũngĩkĩingĩra nacio nĩ ũkaruta ũgaciga hau exactly acirutire agĩciga hau rĩu agĩgĩcoka agĩkaribicwo nake madamu-rĩ amorĩke kũmũkaribisha-rĩ she decided athiĩ agĩre iratũ akĩgĩra iratũ na akĩingĩria nyũmba o haha mũrango-inĩ-rĩ agĩciga hau yes aciga hau-rĩ na ithe rĩu tigũkĩihũrĩra njathi ni ĩkarĩa kamũcere gathondeketwo na ndania nĩgetha akĩrĩe wega nakwĩra andũ ũrĩa maũndũ marĩa kwa andũ nĩ maragia andũ maguo kũrekwo maragie matekũjanjwo atĩ wathiĩte kũu egwĩka atĩa ũtekũmũria wagĩrĩte kĩ ona hekirwo arĩ ngeithi nduma wena ũru anyita no mũndũ tu wonaga wamwĩra tu aruge ranji mũthiĩ mũrĩe ũthiĩ ũrĩa akũrukana nĩ agũkũrugĩra ranji akwĩra mũcemanagia nake gũkũ kĩrĩa taũni nĩguo mũcemanagia wetarĩ na maũndũ maingĩ by the way ako sawa anyita ũkĩihũrĩrwo by the way kande kĩrĩa ĩgĩcoka ĩkĩũrio kwenda kũnyua kĩ ikiuga ko kwina ka juice ndiri na problem na kungena kage kahehu ni wegega yes mathaa to maragithie githitiguo mathaa na mano mareka atia no marathie no maraconga gikirwo ka juice kahehu iharurukie mucere wa minji na nyama ikiharurukia yes riu makiambia gucikithia game story zikaanza kushika sasa ni na mathaa na mo magithianga guo ri muiritu akimuria kana nĩ anyuaga njohi akimana no I don't take alcohol but I can do wine maybe a glass or two ndio makeragia gizungu mwanake no IT yes kwa ndo IT tatamburago gazoeka igwa azoeka ndikia kuigwa IT tatamburago IT yako tukana land point ma professor ni masio magu the guy thought that I was going home yes and he couldn't yes yes tondu gugu kitige kwirora kwathire tondu ni X-rated yes maundu mena X-ithatu matigare kireka mathaini maya mitambo-ini macio ni maundu maria muikaraga haria mukwanju agutaragirio na gwathire riu kuma hau na uria nguo ciaingirire kirai yes uria nguo kirai na ni rungu kirungu oriri riu kwa muhiki ni ugukiuma na kiria ni ugukiuma na mibuto menyitaga atumia mekirage aca
Ni ukimana yo. Stretcher. Asa. Tu ni ukimana tu. Asa. Ekirite akekera dress yako. Rora wale tu amacoka ndagiria nguo gatagate ka maguru. Amicoka ndagiria wakirorera TV. Kiumia kigima. Ahoro wiki. Akire rutha. Mundu arutha. Ari rutha. Ari rutha. Yes. I on leave. Yes. Ruya unfortunate riri. Akiwa hondoka nake gwake ri. Hakorire aici ni marikitie gutonya guo. Amakamu muramura. Na magakua indo iria ciothe cia bata. Yes. What they did. Ndamenyete one mundu wa IT. Ndamenyete turaica kundibatara githomo. Niguo. Aca. Ari nyamu. Yes. Ndibataraga education. Kumikura. Acio ni muria mekaga. No mikora mamigeire kire iguru. Metha-ini. Mamigeire metha-ini. Akorire maire. Yes. For after a whole week. Riu ne ahikanirie no agituhe rugano ruu ri ne ona hende tukiraga twatindikaga muno tukamwe aturirikanie ni tumwiraga kane kuma riri ekira amberia wikira nguo cia muiki uria ciake cia mwiri ciaumire kindu thainyaini cio tuko tumwiraga agane kuma hau riu atwarithitie na mbere Mundu aikwira ati akorire unipate kwa hiyo hau nimevaa dress ya huyo manzi nikiwatch TV kama nimeiweka hapa katikati ya miguu gaturame ano ni mareka kwa makavent. Yes. Na basi kwa ni apartment maria riri ukoraga mundu kwina gate ya kuingira mona wako wake. Yes. Tere taraka ngwira gathuri. Wari kia gutonya mutego-ini we mutego-ini. We maundu maige na drake na uningi ona giconoko. We muhikanu ri. Something else. Yes, ni kwa no utua mikwa. Ni ugutua mikwa. No kimure no ginya njike atia. No ginya nyume. No ginya nyume. Whatever it takes. Na muhikanu by the stress ugikorwo nayo ri. Ukwarukia nguo ciake wega no thie nacio. No inuka nacio gwaku. Kana ume uthie wakinya na kubara nguo uthie gwetha gwa kugura. Ni hinya muno ukigura nguo tuko. Ino kana cio wira mutumia wekirwo ni aici kwanja ko ngari-ini rwimbo rwea rwa karisi rugaga mundu aguthukagirira yakui umera na kwanja mutumia ucio nake mekuhaijagithe makahijangi nginya mutumia riu we wanekero cia mutumia mwero mucenjanie nguo na mukoro cingi muona uguo face ni no ndimumenye ni ndamumaki no tari muhikanu ri no agira ko kaiga kasao katambe sasa. Reke hota wa my going to lose. Yes, that's the nguo ciake ri. Ndiguo ciaimire rungu rwa gitanda. Riu ciina mai. Riu ciina mai. Wari muthenya wa Thursday niguo iugaga. And then ikihurwo wega. Na igicoka no we ukuhura. Ndia kuhura. Igicoka agicianika. Yes. Yes, and that was it. Yeah, that's how you don't work. You don't become a weak man. Lazima uwakilishe kama mjeshi bwana. Umefungiwa utafanya nini? No ndo uzo utahikanĩtie rĩ tutianduga no riwa kona ruo interesting ndo wakuheana rĩ no ndu na ne hinya muno riu nake mundu hikanĩtie akihingirwo tondu riu nawe no ukiriguka kari ki hinya muno akihingirwo no ko ni gacamba rĩ muthoni ni akwinyitira akahingira one week akarugagire agathie akauma agathie agetha gĩa kũrĩa ni nigetha agenda experience ya kihiko ona kahingiro gakwa karaboco muthenya umwe tu athiriri kumagia hau ri karongo cena kiko thigereria anegero dress anegero nguo tondu nguo ni ciomire Friday ri akinegero nguo agikirwo hatikiri na thina ri riu inuke ri handu ha kuinuka ri mathire kirabu kurikeria mathire kurikeria ndeto yako ikirwo ikinyima oko igero tu oko igero tu unajua sometimes yes mudume yako very weak
murume yako very weak ona yo ngihingirwo yes ni ukuinuka no kwina waya nyingi muno igukorwo igite mwaki twageria kunyithania ni getha turumire mwaki wega uru kuingi muno tugwa mwaki urorira tondu murume ri ndukano wahingirwo Rawathiete kugeithia mundu ati mtondu ni mucemanagia nake tauni na turakwiraga ati ni arikurugira ukamwambia si ni invite kwako siku moja basi anake yako nitakuita tu nitakwambia tu siku ile niko saitari nake ri akambikishwa na tuwe wa gwita niwe wamuria we niwe wamuria umwe wamwira akurugire sapa ni ukugerera na muhaha waku yes ukuria tu kuria ni ukuria no age kuinuka kwa kuinuka tu but the two guys and couple yeah never got to marry yes yeah because he knew that what she was capable of doing kila mtu alienda barabara yake but it is after another 1.5 years yes later of eating live with a shovel yes both of them they dated and then everyone went their separate ways ona ndungĩikia mũndũ ta ũcio thĩinĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ hengano waguo ũkaheanaga tarĩ waikaria njĩra ngarĩ nyũmba ũkamwĩra he ndũ ahingĩrirwo nĩ mũhingi nyũmba kiumia kĩgima wekĩraga nguo ciake maũndũ maya matũhĩtũkaga atĩa kana nĩ kũndĩnti hũri nĩ tondũ wa gũtinda atĩ wenda wĩmenyereire wĩbacĩrĩire ndũngĩhota kwĩra mũndũ akũrugĩre capa ũikarĩtie mũtumia gwama eke ngwĩre niĩ wanyona ũguo kwanza tondũ tiga ũguo haha ũtinda ũkĩndicatica kana rĩmwe atĩ aka nĩ ũkũngirĩra niĩ gĩkũyũ ndengerire nguo cia mũhiki wa nuiki nĩ ũrona ndekagira crop top na boob top top wekita gundu ndekagira boob top ndego wake na gatinda muthenya mugima ngiona movie akathi akagira irio agoka akandugira utie kundu ingithi tondu nduri kundu ngithi iri ungima thaa imwe ya rucini na nguo cia mutumia aca na tena rĩ muthenya ona ihinda rĩrĩ rĩa tondũ ti mũhikani rĩ ihinda rĩa stress yarĩ o mũthenya ũcio tukũ ũcio ya gwĩciria kaĩ ena mũbango ũrĩkũ na inuka na rĩu after rĩu harĩa akĩinũkĩire ainuka nĩ acokire agĩkora gwake rĩ nĩ kwairwo indo iria njega ciothe rĩ aici nĩ mamenyaga kũrĩa rĩ